mwathani arogocwo ringi ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu ndi wega ni kumuona ona kwina heho ni tondu wa gwitikira ni nguririkanagia andu aria mekite kabere ibuku-ini ria Filipi ritwiraga ati ni mwathani rutaga wira thiini witu agatwendithia na agatuhotithia gwika wendi wake. Mwathani arogocwo ni tondu kuri andu aingi muno mangienda guka kanitha kana mangienda guthii kanitha no matingihota tondu itha ni arwaru kana me ICU kana ni aguraru kana hihi maundu maria mamakorete ni maragiria mathie nyumba-ini ya Ngai. Na hindi iria ukuona maundu ta macio no kiona Ngai uria angia gwikire ukagoca Ngai. No kuona ningi kuri andu angi ni agima piu no matingiringiria kuma gitanda-ini tondu matina ki na wendo. No Ngai ni akuheire wendo na akuhotithia akuhe hinya wa guka. Koguo ni maundu meri reke tugoce Ngai ni tondu wa maundu macio na tumwenyagirire reke tuthie mbere ya Ngai ni tutanambia service. Ngai ni wega ni tondu wa gutumenyerera na guturia na maitho maku maritha. Ni wega ni tondu wa utugi waku uri tukinyite nginyagia haha mwathani ni tondu gucari utugi waku na wega waku mwathani ni tugikoretwo ni maundu maingi ona ta maria tuiguite makorete andu aingi muno a guku thi Ngai. Ni wega ni tondu wa muoyo, ni wega ni tondu wa thayu, ni wega ni tondu ugima wa mwiri, ni wega ni tondu wa kiria githe tuhete gia kuria na gia kunyua, ni wega ni tondu wa andu aturigainie nao, ni tondu matitugitaga ona mwathani matituragia, ni tondu mwathani no mahoreretie no kanyita ngoro cio na miri yao Ngai. Ni wega ni tondu irathimo iria turathimite nacio, ni wega mwathani ni tondu ni utui no turite mwathani ona twagutungata ni utukagira mwathani o haria mundu wothe ari Ngai, o haria mwathani andu aku othe mari Ngai, angi me bururi ona angi me bururi mangi Ngai uromaririkana o haria mundu ari Jehova uromuke ni tondu wa ithimo ithu turi ithuothe Ngai. No cemania na mabataro ma andu aku ona twikugoca itikira mwathani kuigura ngoro citu na matu maitu nigetha tuigue mwathani maundu maria tumenye na tuigue nigetha twike maundu mangi gukenia na twahoya kirathimo mwathani ona roho wako tuteithie na tutika maundu mamwe tugwika nigetha twike kurikanirwo ngienda na ni ndu wa Yesu Kristo hawa na tucokie ngatho amen. Ni tukuina rwimbo 29 nyimbo cia tumwo he maguta tawa-ini njakanage, he maguta tawa-ini njakanage. Ni mwathani turahoya atuhe maguta tawa-ini twakanage ni tondu twiraga ati ithu ni ithutheri wa thi na nigetha tuhote gwaka ni tubatarite ni maguta na maguta ni mo anointing na ni mo roho wake nigetha tuhote kwarira andu aria angi. Bwana asifiwe. He maguta tawa-ini njakanage, he maguta tawa-ini ndahoya, he maguta tawa-ini njakanage, njakanage nginya ngukie, inai hosana, hosana muthamaki wa thamaki, inai hosana, hosana muthamaki, ni mutharaba-ini uheje, ni mutharaba-ini ndahoya, ni mutharaba-ini uheje, ehejaga nginya ngukie, inai hosana, hosana muthamaki wa thamaki, inai hosana, hosana muthamaki, uhe thayu ngoro-ini urukage, uhe thayu ngoro-ini ndahoya, uhe thayu ngoro-ini urukage, Jesu agigacoka wakia, inai hosana, hosana muthamaki wa thamaki, inai hosana, hosana muthamaki, uhe wendo ngoro-ini nyendanage, uhe wendo ngoro-ini ndahoya, uhe wendo ngoro-ini nyendanage, Jesu agigacoka wakia, inai hosana, hosana muthamaki wa thamaki.
rũmbo rwega rwa kũririkania Mwathani atũteithie nĩgetha tũikare kũringana ũrĩa angĩenda. Tũkũrũgama na igũrũ twĩne rwĩmbo cia kĩroho, rwĩmbo 162 162 162 162 cia kĩroho. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Na twarĩkia kũina rwĩmbo rũu nĩ tũkuga kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnene na kĩigana ta Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe wegũthũmbĩ arĩkia kũhotana, thigari cia Jehova ũthatũ mũtheru. Rũgamai na hinya ũyũ wa coro, arũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahumbũrĩra-inĩ acio thĩ na igũrũ, nĩ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Sayuni hamwe na arĩa atheru, mahotete mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageeta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra maku kũiyũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ, nĩ njerũ ya Jehova igatũgatũra. Kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Sayuni hamwe na arĩa atheru, mahotete mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩakaiga arĩa atheru moko mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ ciothe yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra maku kũhingũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. No ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ, nayo thĩ njerũ ya gĩkeno nĩkuo tũgatũra. Kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra. Kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Amen. Hallelujah. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgatũra thĩ njerũ ĩtarĩ na thĩna. Hallelujah. Nĩ wega nĩ kũmuona rĩngĩ thutha wa ihinda ritũ rĩa fasting and na rĩu nĩ tũgũkĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ona mahinda mangĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũrathoma, tũgũthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma. Kiugo kĩu ngwĩciria nĩkĩo kiuma kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria. I'm not very sure. Oh, okay. Ndinathoma koguo no nĩ ngwĩciragĩria nĩkĩo. Koguo tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 12, na kiugo kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ atĩ tũrute mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Tũrute mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke ta igongona rĩ muoyo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma, tũngĩũkĩra na igũrũ tũthome, ũrĩa ũkũhota gũkĩra tũkĩre na igũrũ tũthome kuma kamũhari kemwe nginya kamũhari ga ithatũ. Tondũ wa maũndũ macio ariũ a ithe witũ-rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha,
atĩ mũrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona, narĩo rĩrĩ muoyo. Na rĩrĩ, ti-itherũ na rĩ itheru, igongona rĩ muoyo na itheru, ona rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikanehananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai-rĩ, ngwĩra o mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩatigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo, no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ na mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku wa magegania. Baba, mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũka gũkwarĩria na rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ, nĩ ndagũthaitha Baba witũ ũheane kiugo gĩaku ũrĩa ũrenda tũkĩigue. Nĩ ndagũthaitha Mwathani ũtũtarĩrie kiugo gĩaku na njĩra ĩrĩa ũkwenda tũkĩmenye. Mwathani, nĩ twacokia ngatho na nĩ twakũrathima, nĩ twoiga nĩ wega we mũthingu na wa kwĩhokeka, na we gũtarĩ na ũngĩ ũhana tawe. Twacokia ngatho na twoiga nĩ wega ũgĩtwarĩria, hingũra meciria maitũ, hingũra ngoro citũ, na nĩgetha tũtoe gũkũigua Mwathani. Nani kanua gakwa Mwathani, ndahoya kanua gakwa na meciria makwa na gĩtaranio kĩa ngoro yakwa Baba ituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani, nĩ ũndũ ũtarĩ ho niĩ ndirĩ kĩndũ, ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ona ũmwe, na ndirĩ kĩndũ ingĩheana tiga Mwathani wĩkĩrire kanua-inĩ gakwa kĩrĩa ũrenda gũtũhe. Ndagĩkũhoya ũrũgame na niĩ, ndahoya meciria makwa, nakĩo kĩndũ gĩothe kĩngĩyambararia gũkĩra wega waku, kĩngĩyambararia gũkĩra ũtugi waku, kĩu nĩkĩo ndagũithia thĩ na ndakĩruma na ndakĩananga thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo. Na ndahoya Mwathani ũke na nĩgetha warie wĩ thĩinĩ wakwa, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. No tũikare thĩ. Maũndũ marĩa tũraria ũmũthĩ nĩ atĩ Paũlũ auga atĩ twĩcũrie kana twĩ itua nĩ ũndũ wa tha cia Ngai iria tũhetwo, tũcoke gwĩciria ũrĩa tũngĩhota kũruta mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩrĩ muoyo, igongona rĩ muoyo rĩrĩa rĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai. Mĩĩrĩ itũ rekei ndĩmwĩre nĩyo, tondũ nĩyo tũkuaga na nĩyo tũtwaraga kũndũ guothe. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ waku, magũrũ maku, moko maku, maitho maku, mũtwe waku, maũndũ macio mothe nĩmo makuaga mwĩrĩ ũyũ wothe makaũtwara, na nginya ona organs iria ingĩ itonekaga. Rĩu Paũlũ arakiuga atĩrĩrĩ, atĩ mĩĩrĩ ĩno tũmĩrute ĩtuĩke ta igongona rĩ muoyo. Na rĩu rĩ, Ngai witũ ageciria atĩ twaigua ũhoro wa tha cia Ngai, tha cia Ngai iria ciatũmire Jesũ oke akue mũtharaba-inĩ. Na nĩguo ngwĩraga andũ kĩroko atĩrĩrĩ, nĩ ndĩciririe rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhoro wa tha cia Ngai na ũhoro wa wega wa Ngai, atĩ rĩrĩa niĩ ona itamwĩciragia Ngai akĩnjĩciria, hĩndĩ ĩrĩa niĩ itamũĩ Ngai akĩnyenda. Mwathani agĩkua mũtharaba igũrũ, agĩkirĩrĩria ruo rwarĩ rũnene. Mwathani agĩkirĩrĩria ruo, ti tondũ ahithĩte hinya na ũhoti nĩgetha ngũranie nawe. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire akirĩrĩrie mũtharaba-inĩ. Nĩangĩahotire nginya kuma mũtharaba-inĩ ũcio, Jesũ ndarĩ na mehia, no agĩkirĩrĩria nĩ ũndũ wakwa niĩ, mehia makwa marĩa matũmĩte nduĩrwo wa gũkora nginya tene na tene, marĩa matũmĩte nduĩke wa kũrakarĩrwo nĩ Ngai. No Jesũ agĩkirĩrĩria mũtharaba-inĩ nĩgetha akue. Agĩkorwo kũmũtungata, kwĩruta mwĩrĩ ũyũ rĩ, ithe ndũkĩrĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno. Kwĩruta niĩ nĩgetha njĩke wega wake rĩ, ithe ti ũndũ mũnyinyi mũno ingĩkorwo ngĩũrio nĩ Mwathani.
na hatirĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma njage gwĩka ũguo. Koguo Paulo mũraini wa kerĩ agatwĩra tũtikae kũhanania maũndũ maitũ na ma mũhuro wa na andũ a mũhuro wa riũa. Andũ a mũhuro wa riũa tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ nao kana tũkĩhana tao. Andũ ithuĩ kũu nĩkuo twoimire, na nĩguo ngwĩciragia ũhoro wa maũndũ marĩa tũngĩkaga tokorwo tũtirĩ ahonoku rĩ, na kana marĩa aingĩ aitũ twekaga rĩrĩa tũtarĩ ahonoku rĩ, kũu ũngĩciria ũhoro wamo nĩmo Mwathani atarenda tũke twambie kũmeka kwa Ngai. Na nĩkĩo ngwĩraga andũ ta rĩu ona ũngĩtua gũthitangwo, ta rĩu tũrĩ Kenyans, githĩ tũrĩ a kuma Kenya, no ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthitangwo na watho wa Kenya wĩ Amerika, githĩ tiguo? Na gũtirĩ hĩndĩ watho ona ũngĩkorwo watho wa Amerika wĩ mwega atĩa, ndũngĩthiĩ Kenya ũgathitangĩrwo na wĩra na watho wa Amerika, ũthitangagwo na watho wa kũrĩa ũrĩ. Na nĩkĩo Ngai andũ aingĩ rĩ nĩ marenda kwa Mwathani, no marenda gũikara mehia-inĩ, no marenda tha cia kwa Mwathani matuĩrwo cira ta me kwa Mwathani, na Ngai ũguo ndangĩgĩtĩkĩra. Andũ nĩ mekwenda mũndũ eke ũrĩa ekwenda, no eka ũrĩa ekwenda rĩ acoke atuĩrwo kũringana na tha cia Ngai. Mwathani aroiga ũguo gũtingĩhoteka. Na nĩũĩ thĩ ĩno tũtũraga ĩiyũrĩte maũndũ moru, nĩ tondũ ona kiugo kĩa Ngai kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 2:2, Paulo aratwĩra tũtige maũndũ macio na meciria na lifestyle kana mũtũrĩre ũrĩa ũtũragwo thĩ ĩno. Tondũ mũtũrĩre wa thĩ ĩno ũrĩa ũtũrĩtwo rĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wa thĩ ĩno andũ arĩa aguo mendaga gwĩka kana gũthondeka mũtũrĩre ũrĩa megwĩkenia o wenyewe. Ona ũngĩrora maũndũ marĩa mothe makoragwo kuo na maũndũ marĩa twendagĩrio nĩ maũndũ tu ma gwĩkenia, githĩ tiguo? Maũndũ ma gwĩkenia, niĩ njĩke ũũ nĩgetha tũkene, twĩke ũũ nĩgetha tũgacĩre. Gũtirĩ handũ Ngai okagĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mathondekagwo nĩ system ya gũkũ thĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ona advertisement iria ciothe ũiguaga ikĩrwo no ũrĩa igwĩkwo nĩgetha andũ mekenie, ũrĩa igwĩkwo nĩgetha andũ maigue wega. Gũtirĩ kĩndũ gĩkagwo na muoroto wa Ngai thĩinĩ wa andũ acio. Na rĩu gũkĩhana ũguo rĩ, Ngai nake agakĩrakarĩra thĩ ĩno. Na nĩkĩo kuona ta rĩrĩa mũthiro ũroka, ona ta maĩ moka mahumbanĩria California, andũ no kũigua rĩngĩ makiuga Ngai ndanatũteithia, kaira Ngai nda. No hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo gũkĩte maĩ macio rĩ, Ngai ndakoragwo handũ. Nĩ tũĩ wega atĩ mũthamaki wa thĩ ĩno nĩ Saitani, na nginya nĩwe springs wa rĩera-inĩ kũringana na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ. Ndigũthoma Korintho wa kerĩ 4:4 na Johana 12:31 na Johana 14:30 na Johana 16:1. Maũndũ maya mothe maratuonia atĩ Saitani niwe mwene wa gũkũ, na nginya tondũ nĩ aheirwo, noguo nĩguo igaga nĩ kũheo aheirwo, nĩ igaga wega mũno nĩ kũheo aheirwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ona Jesu ageragio, ngoma athi kũmwĩra nĩ ngũmwe, tondũ amwĩrire atĩrĩrĩ atĩ hinya wothe nĩ hetwo na riri wa maũndũ marĩa ndĩ namo. Na kwoguo rĩ, tondũ nĩ ndanengerirwo nĩ nengeretwo rĩ, no he o ũrĩa wothe ngwenda. Mũraririkana kĩndũ ta kĩu Jesu rĩrĩa eragwo amũturĩrie maru nĩgetha amũhe, tondũ Saitani oigire heaga ũrĩa ngwenda thĩinĩ wa Luka 4:9. Na rĩu rĩ, Jesu ndakararirie auge atĩrĩrĩ aca, na Jesu arĩ Ngai, na ndamũkararirie auge we tiwe mwene indo nĩ cia Baba, indo nĩ cia Ngai, nĩ ciakwa. No tondũ nĩ anengerirwo nĩ Adamu harĩa kuma o kĩambĩrĩria rĩ, nĩ tũĩ rĩ, Adamu aneo wathani rĩ, o rĩrĩa ahenirio nĩ mũcukani akĩoya. Na nĩkĩo rĩu mũcukani nĩwe ũkoragwo arĩ mwathani wa thĩ ĩno. Paulo aratwĩra atĩ na maandĩko maya atĩ ithuĩ mĩtũrĩre itũ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ mĩtũrĩre ya gũtĩĩa Ngai. Na nĩgetha rĩrĩ twatĩĩa Ngai, andũ arĩa angĩ makona tũtĩĩte Ngai, nao magoka makinya handũ ha gũtũria rĩ, no mahote gwĩtĩkia Ngai.
na uhoro wa gutwika kugarurwo miturire itu nigetha tutikae kwihanania na ya thiri ni uri kuma wokira rucini kuwa wokira rucini mathina mambanagiriria nawe hau tondu ngoma arenda gukaundu angikwira urakare kaundu angienda kwinyitithanie nako nigetha we wage kumenya Ngai uyu na nigetha agie na ihinda ria guthahia igongona riri ri muoyo kiria ngoma acaragia ni guthahia igongona riri ri muoyo na no eke maundu maria mothe angienda gwika nigetha arithahie na nigetha ithuĩ tukorwo igongona rĩrĩ ritũ nĩ rĩgũikara rĩ itheru rĩ na rĩrĩ rĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai rĩ no nginya twĩtĩkĩre kwaga gwĩtĩkania na mũcukani na nigetha tũhote kũmenyerera tũrĩithia ngoro citũ atĩ kuma rĩrĩa ũkĩrire kĩroko nginya rĩrĩa ũrĩthiĩ gũkoma ũkoragwo ũkĩmenya atĩ we nĩ kwĩgita ũregitĩra ati ndukwenda ngoma ona handu ona hamwe angiona kamwanya gaguka guthukia igongona riria Ngai urarutira Ngai mwathani arokumio na nikio hwaini rucini tuokira twagirirwo ni gukira tutikae kuriganirwo ni kwihumba bara nguo cia guthie bara-ini Efeso 6 kamuharikia 11 ati twihumbe nguo ciothe cia bara itwihumbe indo citu ciothe cia bara na nigetha tuhote kwitiria uruothe kana wara wothe wa mucukani na kira turerwo twihumbe wa mbere ni mucibi niguo turerwo mucibi wa horo wa ma otugiukira rucini we wa mucibi ucio ni uguguteithia kuma maheni-ini ma ngoma mwathani arokumio tondu ngoma guka gukuhenia na nginya kwire atiri ona ha no witeithie ha ri no witeithie to muhaka maundu mothe matitindaga makirwo uria magiriire arenda unithie nigetha uthukie kiraniro agacoka undu wa keri twihumbe gako ka uthingu nako ri karagitira githuri giaku gakagugitira ati gutire ona undu ona umwe ngoma ngeikia ungihota guka uguturikie ngoro kuma na guturikio ngoro ni kuga atia Saitani ni akoragwo ehariirie guguikiria ciugo gukuigirira igenyo gukwira maundu na nigetha wakorwo nduri na gako ka uthingu ri ukahana nawe ni ukwenda kwiyuriria na ni ugucokia mugwe ugaturikia no gatonya no gagukinyira maundu uria ungi ni ati twihumbe iratu cia horo uria cia guthie kuhunjia uhoro uria mwega wa thayu kuria guothe urathie urithie ugakora kundu ni kuhiire ugathie ugakora na mundu arakwariria gutire mundu wina thayu ndika ni wathie wira-ini na nduri undu gwikite mundu akakwariria uru nduri undu kumwikite ona mutirarainia nake na mutioyaine no akambia gukwariria uru riu ri hau ni iguru riaku iratu ciaku cia thayu cia uhoro uria mwega wina thayu hindi o niguo ikuoneka ikiruta wira kindu kiria kingi twagwo no kuona kio ni ngo iria nene ya witikio ngo ni kindu kia bata muno tondu ngo yo no ikurigicagiria kiugo kirauga atiriri ati migwi iria ina mwaki iria raka na mwaki na nikio ngirora migwi yo kiria yohereirwo ihohereirwo haria muico ni kanyamu kana muti wa kibigiti ati riria riguthwo nayo yukaga igatonya na nikio ngo icio ciathondekagwo na ruwa ruhehu nigetha ruwa ruu wona mugu ucio woka wa gutha no kuhoria mugu ucio ndungitonya uguo niguo turendwo ati ngo iria nene ya witikio tugaikira tugiteire ati witikio wakwa uri ohana ona maundu mangiuka marituhe ona kungioneka maundu maria ndiroigite timo marathie na mbere maundu maria njiterio na mahoya maya turahoya matirekika no ni ngugia na witikio wa gwitikia Ngai ati uguo kuhana kana maundu ni mekike kana mage gwikika ni ngutura ndi wa Ngai tondu undu umwe njui ni atiriri ati ona akorwo maundu macio mothe matigwikika ri muthenya mwe ni ndiuma thino wira andu atiriri ciana ciakwa cieri ri uria munyinyi ugaga atiriri
Ũngĩareheire ũrĩa ũngĩ kĩndũ kana aheo onokorwo nĩ nguo njerũ kana kĩna nĩ aretĩĩa ũrĩa yake ĩ njega ũrĩa gakĩ gĩkĩ akamwĩra atĩ ĩgagĩtarũka na akarĩkia ũhoro ũcio ĩgagĩtarũka kana okorwo nĩ kĩndũ enakĩo araigua tarĩ kĩaga gĩgũgĩthira. Yani ũndũ ũcio ndekwenda ũmũthĩnie noguo nĩguo tũkwendaga gwĩciragia twĩciragie atĩ ona maũndũ maya mothe ndĩnamo moka na ndona mũndũ ũngĩ na kĩndũ ngamenya atĩrĩrĩ gĩgagĩthira na gĩaga gũthira rĩ tũgagĩkua tume thĩ na tũtirĩ kĩndũ tũgakua. Wona wagĩa na mentality ĩyo atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩrwo nĩ mũndũ ũtuĩke nĩ ũkwenyenya wĩtĩkio waku harĩ Ngai, gũtirĩ kĩndũ ũngĩaga we gĩtuĩke nĩ ũgũtiga gwĩtĩkia ũrĩa ũretĩkĩtie Ngai ira. Mwathani arogocwo. Na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ngũbia ya ũhonokio. Ngũbia ya ũhonokio rĩ ĩrũgamagĩrĩra kĩongo na nĩguo ngwĩraga andũ ũngĩrora ngũbia ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ andũ arĩa matwaraga bikibiki rĩ ngũbia ĩyo nĩ nditũ ĩkaritũha ũngĩmĩoya ũguo nĩ kĩnyamũ kĩritũ na nĩ kĩnyamũ gĩakĩtwo na matirio atĩ ona mũndũ ũcio angĩgwa gũthe bara ndangĩkinyĩrĩrwo nĩ thimiti kũgũthwo mũtwe. Mwathani arogocwo. Kwoguo na ithuĩ rĩ maũndũ marĩa tũraikĩrio nĩ ngoma rĩ mangĩ nĩ maritũ mũno ũkaigua ta mangĩgũthũngũthia mũtwe waku no nĩ ũrenda ũkorwo na helmet ĩyo ya ũhonokio ũkamenyaga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa mothe maroka rĩ niĩ ndĩ mũhonoku o ũrĩa kũhana niĩ ndĩ mũhonoku kũheo kana njage kũheo niĩ ndĩ mũhonoku na korwo ndĩ mũhonoku rĩ kwĩ maũndũ itangĩka ona ngoma ngĩgeria kũnyingĩria hakiri-inĩ ciakwa tondũ nĩ ũkũmenya kĩrĩa gĩatũmire ona Hawa akahenio nĩ gwĩtĩkĩria ngoma amwenderie maheni. Mwathani arogocwo. Amwenderie nganja iria amwendeirie ciatonya rĩ mũthĩinĩ wake rĩ atĩ maitho namo makĩona mũtĩ makĩona atĩ irio atĩ nĩ mwega wa kũrĩo. Mwathani arogocwo. Githĩ ndũkuona ngoma arathondeka tondũ nĩoĩ ndarĩ hinya ngoma ndarĩ ũndũ angĩgwĩka kĩa hinya ona ndarĩ ũndũ angĩtũma wĩke we no kĩrĩa ndagendaga agwĩkĩre nganja okaga na mawara ũgĩe na nganja kana Mwathani nĩ akwendete ũgĩe na nganja kana Mwathani nĩ akwĩrĩire ona tarĩ ihinda rĩrĩ tũrahoya ũgĩe na nganja gũgakinya mahinda mangĩ uge atĩ na nĩguo ndakĩhoire rĩ ka Mwathani ataiguire. Ũguo nĩguo ngoma arenda. Ithuĩ nĩ gwĩtĩkia tondũ tũtiũĩ mahinda marĩa Ngai akahingia ciĩranĩro iria tũramũria. Ndaria ũhoro wa Iburahĩmu rĩ one mũndũ mwega mũno warĩ na Ngai rĩ atindire etereire Mwathani na nĩwe mwĩrire akaruta igongona agĩtinda mwetereire kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩguo okaga na Ngai tondũ akĩoĩ maũndũ mothe rĩ githĩ wamuonaga agĩkaruta igongona agĩkathĩnja nyamũ ya mbere agĩciara ciothe nĩonaga mũthuri ũyũ mũkũrũ arĩtinda akĩhĩta ndirahũgĩ na hũngũ ciothe arĩtinda akĩũmbũra nyoni itigathũkie igongona nginya hwaĩ-inĩ nĩguo Ngai okire. Mwathani arenda tũrire igongona nginya rĩrĩa rĩũka tũrire igongona rĩrĩa tũramũrutĩra rĩtikae gũthahio nĩ ũndũ igongona rĩa thaha Ngai ndangĩrĩtĩkĩra. Mwathani arogocwo. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nakĩo kĩa mũico atĩ nĩ kiugo kĩa Ngai the sword of the spirit nĩ rũhiũ rũrĩa twĩgitagĩra naruo. Rũhiũ rũu nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ maũndũ wona marehwo ũgoka ũkoiga nĩ kwandĩkĩtwo tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngoma akũrehera ũndũ akĩenda gũkũgũtha naguo ũkarehe rũbanga ũkamũtema naruo kana tondũ kiugo kĩa Ngai ũguo nĩguo kiugĩte na kiugo kĩa Ngai gĩtikũgarũrũka. Na rĩu rĩ wona twegĩa maũndũ maya mothe rĩ tũmenye atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa mwĩhokeku rĩ na Ngai ũrĩa ũtangĩgarũrũka rĩ atĩ we nĩwe ũtwĩrĩire na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Kwoguo rĩ kwĩhumba nguo cia haro kana kwĩhumba nguo cia gũthiĩ mbara-inĩ ti ũndũ tũrĩkaga atĩ mũthenya ũmwe nĩ mũthenya wothe wĩtagwo ũmũthĩ ũgokĩra rũcinĩ ũkehumba indo ici cia Ngai cia mbara ũkamenya
menya wega rĩrĩa ũriumagara ũthiĩ nĩ ũrĩcemanagia na maũndũ megũgũkora na maũndũ macio mage matũme wage gwĩciria kana ta Ngai aiguaga. Maũndũ mamwe makoragwo me maritũ. Nĩ ngwaragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Mutha. Mutha rĩ, tondũ rĩu tũrahoya na wacoka warora maũndũ marĩa ũthengi ũgũcemania na ũkoiga atĩrĩ kaĩ gwathire atĩa, twahoire kaĩ tiguo niĩ ndahoete, ũkarora marĩa ũrahoire na ũrĩa maũndũ marekĩka itiraringana. Ũyũ rĩu nĩ ũndũ ũrona ona ndũramenya nĩ atĩa ndeto irore angona nĩ hĩndĩ kũrũrire makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Musa etwo nĩ Ngai kĩhinga-inĩ rĩ, athiĩ kwaria na Ngai rĩ, na Ngai akĩmwĩra we nĩwe etagwo atĩa rĩ, akiuga nĩ niĩ Ngai wa Ibrahimu, Isaka ona Jakubu. Na nĩ nyonete kũnyarirĩka gwa ciana ciakwa Misiri, nĩ ngwenda ũthiĩ ũkamarute kuo. Mũndũ ũgwĩtwo Musa akĩenda kwagio na Ngai, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ũkũndũma andũ acio mangĩthiĩ kũnjũria nũ wandũma. Akĩrwo thiĩ ũmere nĩ niĩ ndũire ũrĩa ndũire, ta ũrĩa ndũire. Thiĩ ũmere ndũire nĩwe wa gũtũma, Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu. Akĩũrio rĩngĩ atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũramwĩra nĩ niĩ ndĩragũtũma? Akĩmwĩra ningĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ mangĩaga kũnjĩtĩkia ingĩka atĩa? Akĩrwo rekia rũthanju rwaku, nĩ tũĩ rũgano rũgĩtuĩka nyoka. Akĩrwo anyite rĩngĩ rũgĩtuĩka rũthanju. Akĩheo maũndũ matatũ, akĩrwo aikie guoko gwake gũkiuma na mangũ, akĩrwo acokie rĩngĩ gũkĩhona, akĩrwo anyite maĩ aite tondũ no aroria mangĩrega kũigua na mona ũguo. Akĩheo ciama icio. Rĩu rĩ, Musa rĩrĩa onire Ngai nĩ amwĩrire maũndũ macio mothe akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ndiũĩ kwaria na nĩ mũndũ ũtondoiraga. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ ngũthiĩ gũgũteithia, ona kwaria rĩ nĩ niĩ ndĩkũheaga ũrĩa ũkuuga. Ngai githĩ ndahotete gũthiĩ gũtũma Musa arie fluently? Na no ĩra ngwĩciragia no gũkorwo Musa nĩ agire kũũria Ngai ciũria icio rĩ, na athiĩ harĩa athiĩ akarie rĩ, no ho kuma hĩndĩ ĩyo Musa ndangĩatondoirire rĩngĩ. Nĩ ũĩ ũguo? No kwa kĩu kĩarĩ kĩhonia, no tondũ wa kwaga kũmenya rĩ, agathi na ũrĩa aiguaga na ũrĩa yũĩ rĩ, agĩkĩrwo aikare na gũtondoira gwake na nĩ ekũheo Haruni mathi nake. Nĩ maita maigana hihi Ngai anoka agakwĩra wĩke ũndũ ũkoiga ndingĩhota ĩra mũndũ, na no kwa hau nĩho Ngai egũkũrutaga kũrĩa thĩna-inĩ ũrĩa ũtũraga naguo. No ũkera Ngai ĩra mũndũ ũngĩ. Na rĩu rĩ, Paũlũ mũndũ ũgwĩtwo Musa, Kenyambe njoke hau hanini, akinya kwĩ Firaũni rĩ, akĩmwĩra Ngai oiga. Firaũni akĩmũria, Jehova Ngai nũ atĩ ndeke mũthiĩ? Niĩ ndimũĩ, niĩ ndiũĩ Jehova Ngai. Na rĩu nĩ ũrathumbũra we tondũ andũ aya nĩ ũrĩa maingĩhĩte, nĩ ũragiria marute wĩra. Ũtigane nao marute wĩra. Ngai oiga tũkamũrutĩra igongona, gũtirĩ gũthiĩ mũrathiĩ. Na kuma hau rĩ agĩta andũ aya akĩmera andũ acio mũmaritũhĩrie wĩra, matigacoke gũtuĩrwo nyeki kana ciĩtagwo ndũĩ, nyeki kana magutu whatever makĩhũthagĩra. Na still wĩra ũrĩa marutaga no nginya marute o taguo. Musa rĩ thĩna ndarĩ na ũmwe. Ta wĩrorere Musa rĩ thĩna ũrĩa atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Firaũni ndaramwĩtĩkia, mũndũ ũgwĩtwo Firaũni nĩ amũreheire thĩna, na andũ ao nĩ mambĩrĩria kũmũkĩrĩra. Rĩu we wokire gũtũrehera thĩna gũkũ, tondũ korwo nduokire rĩ tũngĩaikarire twaikaraga tene. Rĩu ũrokire gũtũma tũritũhĩrio wĩra ũgĩtwĩra hau atĩ Ngai akwĩra tume gũkũ. Rĩu Musa hau nĩho angĩakinyira, nĩho ngoma akinyaga handũ agakuonia kweli ũrĩ o njĩra, kweli no waiguĩte Ngai ũyũ ũtangĩhota ona gũteithia andũ aya matige kũritũhĩrio wĩra rĩ. Na githĩ ndũkuona Ngai akoragwo etereire tũmwĩtĩkie ũndũ-inĩ ũcio mũritũ mũno. Ona Ibrahimu Ngai etereire o ũguo akĩũmbũraga nderi icio rĩ, ngomendaga Ibrahimu anoge acũnge aremwo nĩ kweheria nderi icio kana manyoni mau moke mathũkie igongona na rĩthahe. Nĩ kĩgeranio.
Ngai witũ arotuteithia. Kiugo gĩa kwerũhia meciria maitũ. Kwerũhia meciria maitũ rĩ, kiretia ithuĩ gũtuĩka focused, gũcũthĩrĩria na mĩoroto itũ gũkorwo ĩorotithĩtio maũndũ mothe ma ũngai. Na nĩgetha maũndũ marĩa matarĩ mega rĩ, ithuĩ tũkaragia maũndũ marĩa marĩ mama na marĩa mega, torĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte atĩ maũndũ marĩa mega tũkagwetaga arĩmo, no marĩa moru matikae gũtũtwarĩrĩria na nĩgetha twĩhĩrie Ngai. Nĩ ũndũ ũhoro wa kũgarũrwo, Ngai agatũhe atĩ tũrĩonaga hinya witũ ũriumaga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũriumaga kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩ mũgate wa muoyo. Kiugo kĩa Ngai nĩ mũgate wa muoyo. Paulo agĩtwĩra maũndũ maya thĩinĩ wa kũmeditate maũndũ maya. Ũndũ wa mbere akiuga atĩrĩrĩ, twĩciragie ũndũ ũrĩa arĩguo ũrĩa wa ma, twĩciragie ũrĩa ũrĩ ũndũ wa kĩhoto kana mwagĩrĩru, na twĩciragie ũhoro wa good report. Maũndũ macio rĩ, twĩciragie mo. Na reke ngwĩre ũndũ ndĩkirie kũmenya. Ũngĩkorwo nĩ gwĩciria maũndũ marĩa mega, nĩ hinya mũno ngoma agakũhota. Ona rehe kĩũndũ kĩũru ũgacaria nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ũndũ-inĩ ũcio. Niĩ ngũ-concentrate kana ngũrũmbũiya ũndũ ũcio mwega nĩguo ngũrũmbũiya. Ngwĩra andũ ndĩrathoma kanyamũ kangĩ kandĩkĩtwo nĩ David Jeremiah. Aroiga atĩrĩrĩ, 40 kwa 100 rĩ, maũndũ marĩa mothe twĩtigagĩra kana marĩa matũmaga tũigue ihoru rĩ, nĩ maũndũ matagakorwo ho kana matagakinyanĩra. Ngoma arenda ũgĩe na maũndũ macio, no ti maũndũ magakinyanĩra, ũtinde ũkĩmakio nĩ maũndũ matagakinyanĩra. Ti kĩndũ kĩho, ũramakio nĩ kĩũndũ gĩtarĩ ho, no ngoma arakuonia kĩho. 30 kwa 100 tũmakagio nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkire, na tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka igũrũ rĩamo. Nĩ ũndũ mũhĩtũku ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Tarĩu no korwo ũrahĩtĩirie mũndũ tiga ũkĩmwĩrire nĩ sorry rĩ, ndũngiugũkwo na ndũngĩũthiĩ ũtharũranie ũndũ ũcio. Rĩu rĩ, tũmakagio nĩ maũndũ mahĩtũkire na tũtingĩteithia. 3, 12 kwa 100 rĩ, kũmaka gwitũ kana ihoru ritũ rĩ, rĩkoragwo rĩrĩ ũhoro wa mĩĩrĩ itũ kũrwara, na tũmakaga ona tũtarĩ arwaru. Kona ingĩrwara. Ngwĩraga andũ he mũtumia njũĩ atũra athiaga na mask handũ hothe, ona mũgĩthiĩ nduka, no kwahe mũndũ gũkorora, ona mũgĩthiĩ, ona harĩa mũrathiĩ, ona mũgĩthiĩ kemi, akauga atĩ nĩ mũndũ akorora, reke nĩ nyenda gwĩkĩra mask ngĩthiĩ na kũrĩa ndĩrathiĩ. Nĩ mwĩrĩ wakwa ũkoragwo ũtarĩ mwega, mwĩrĩ wakwa ndũkoragwo wĩ mwega mũno, immune yakwa ti njega. Ta igua rĩu aretigĩra kĩũndũ gĩtarĩ ho, noguo nĩguo ngoma endaga twĩtigĩre. Naguo 10, gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ 100 tũmakagio nĩ arata kana andũ arĩa tũriganĩtie. Wetinda ihoru, na rĩngĩ ona maũndũ marĩa nĩamenya kora ngoma rĩngĩ akwĩra ũrĩa mũndũ ũcio akuonaga, na rĩngĩ ona ndagwĩciragia, ona ndarakũrora. Ndũrĩ na maya atĩ ona mũndũ ũcio nĩ akuonaga, ona ndararia ndeto ciaku, ndarĩ na bata nawe. No ngoma arenda ũtinde ũgĩtigĩra. Akoiga atĩrĩrĩ, ũndũ wa 5, gĩcunjĩ kĩa 8 kuma kũrĩ 100 no kĩo kĩngĩkorwo rĩngĩ kĩna bata wa ithuĩ gwĩtigĩra. 8 kuma kũrĩ 100. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, makĩria ya 90 kwa 100 rĩ, tũmakagio nĩ maũndũ matarĩ ho na maũndũ matagekĩka. Ona nginya werwo nĩ mũndũ ũrute ũheane, ũkoiga atĩrĩ ndaheana ici na ndikĩrĩ na ingĩ rĩ. Rĩu ũrambĩrĩria kũmaka ũrĩa ũngĩthĩna. My brother ũnjĩraga nĩ etigĩrĩte gũthĩna. Ũgakora mũndũ ũcio aretigĩra thĩna, atĩ ona angĩrwo nĩ Ngai eke ũndũ ndangĩka tondũ nĩ aretigĩra. Kĩu nĩkĩo ngoma endaga tũikare. Na nĩkĩo maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ndiũĩ anxious nĩ kuuga atĩ anga nĩ ngũrora nĩgetha hote kuuga ũrĩa kũrĩ. Thĩinĩ wa Afilipo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 4:6
Kĩo kĩa Ngai kĩoiga atĩ tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Mũtikae gwĩtanga. Wa kerĩ, menyithiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga mũkĩmũhoyaga. Ũndũ nĩ wa gatatũ ũcio. Na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Koguo rĩ, tũkĩrwo tũtikae gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ rĩ, no maũndũ-inĩ mothe tũmenyithagie Ngai na mahoya na tũkĩmũcokagĩria ngatho, tũkĩmũmenyithagia mabataro maitũ. Na rĩu rĩ, korwo ithuĩ twatuĩka andũ mataretanga, focus kana muoroto witũ tũkorwo ithuĩ nĩ kwaga gwĩtanga na kwĩra Ngai maũndũ marĩa tũrenda na kũhe Ngai kũmũcokeria ngatho maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ macio matatũ rĩ, no matũtoranĩrie iũndũ iria ciothe ingĩtũkora, na maũndũ macio no marigĩrĩrie ngoma gũtũrũgĩrĩra ta thandĩ cia mwaki gũka gũtũcina, na no magirie igongona ritũ rĩthũkio na igongona ritũ rĩikare rĩrĩ itheru ona rĩtĩkĩrĩku kũrĩ Ngai. Kwerũhia meciria maitũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ no mũhaka ithuĩ twambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa Ngai eciragia, na Ngai ũrĩa eciragia rĩ, maũndũ macio no tũmonire kiugo-inĩ gĩake. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tũkũbatara kũmenya kiugo kĩa Ngai. Angĩkorwo nĩ tũkũmenya ũrĩa Ngai eciragia, nĩguo twĩciragie na nĩgetha tũhote kũmwathĩkĩra, tondũ thĩno rĩ ndĩngĩtũma twathĩkĩre Ngai. Na nĩkĩo ithuĩ tũtirĩ athĩno. Mwathani okire agĩtũhonokia agĩtũruta kũrĩ thĩno ĩtakindagĩria. Koguo ithuĩ onakorwo tũrĩ thĩno rĩ, tũtirĩ athĩno. Ithuĩ tũrĩ kũrĩa tũroraga na tũrĩ kũrĩa tũrorete, na Mwathani Jesũ Kristo okire ti wa thĩno. Koguo rĩ, tũngĩmenya maũndũ macio rĩ, ithuĩ kwĩyamũrĩra Ngai rĩ, tũgũtũtigithania kũngĩtũtigithũkania na thĩ, no nĩ kũgarũrwo tũngĩgarũrwo na twerũhio meciria maitũ na tũgarũrũke biũ, na nĩgetha maũndũ ma Ngai tũtuĩke nĩmo tũrĩaragia. Onakorwo tũrĩ thĩno rĩ, tũrĩaragia maũndũ ma Ngai na tũrĩonaga ũrĩa Ngai atuonaga. Na nĩgetha rĩrĩ tweyona ũrĩa Ngai atuonaga rĩ, nĩ tũkũmenya ithuĩ twĩtĩtwo na hena muoroto na ithuĩ tũrĩ andũ a kũrutithania wĩra hamwe na Kristo. Na maũndũ marĩa mothe tũreka rĩ, meciria maitũ megũkorwo morotithĩtio matu-inĩ, kũrĩa tũĩ atĩ thutha wa maũndũ mothe kũu nĩkuo tũgatũũra. Koguo maũndũ rĩ, nĩ ithuĩ tũmenye atĩ tũtigwĩtĩkĩria ngoma. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna gwĩtĩkĩria, nĩ ithuĩ tũhingũraga mũrango. Ngoma ndangĩũka tũtangĩmwĩtĩkĩria, ona ageria gĩtinda agĩtuma hau nja, etagĩrĩra nginya ũrĩhingũra kamũrango we. Either ũhingũre na kanua gaku, kana ũhingũre na ciĩko ciaku, kana ũhingũre na maũndũ marĩa ũrĩaria moime kanua gaku. Mau nĩ mwetagĩrĩra, tondũ ũndũ ũmwe mwega wa magegania nĩ atĩ ngoma ona ndetĩkĩrĩtio gũthoma meciria maitũ. Koguo ũndũ tũtarĩ tũroiga kana tũtarĩ tũreka ndangĩmenya ũrĩa ũkwendaga gwĩka. Koguo Ngai arotũteithia na Ngai arotũiguĩra tha atĩ ona tũgĩthiĩ kiumia gĩkĩ tũrorete, ona maũndũ marĩa tũkũhoya Ngai twĩmenyerere, list ĩrĩa yothe twĩnayo ya kuga nĩyo tũkwenda. Korwo tũmenyete Ngai, korwo maũndũ maya makorwo thĩinĩ witũ, maũndũ marĩa mangĩ mothe no matũrũmĩrĩre. Nĩ ũndũ kĩo kĩa Ngai kĩroiga tũcarie ũthamaki wa Ngai mbere. Tũngĩkorwo nĩ twaragia ta Ngai, angĩkorwo nĩ twĩtaga maũndũ marĩa matarĩ ho ta meho nĩ ta Ngai, angĩkorwo gwĩciria gwitũ twĩciragia ta Ngai ũrĩa ũtũũraga thĩinĩ witũ, ona tũtingĩona gĩtũmi gĩa kũhoya maũndũ mamwe, nĩ tondũ maũndũ macio mothe twĩnamo nĩ tũrerirĩria, nĩ tũkwĩgĩra namo na nĩ tũkũmegwatĩra nĩ ũndũ nĩ ma Ngai witũ.
Mwathani nĩ twagucokeria ngatho na twakũrathima nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciaku iria irĩ na imeni, nĩ wega nĩ gũtwĩciria maũndũ mega Mwathani, ngumo na rũgoco irogũcokerera Baba. Twakĩhoya kiumia gĩkĩ tũgĩikara ona tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhinga na kwĩnyerekia atĩ Mwathani nĩ tũgũkorwo tũrĩ na roho waku na nĩ tũgwĩka o marĩa we ũngĩka wĩke wĩ thĩinĩ witũ. Ũka Mwathani ũtũhotithie nĩ ũndũ ũtangĩtũhotithia ithuĩ tũtingĩhota. Magerio marĩa tũgũcemania namo Mwathani ũtũteithagie kũririkana atĩ twĩna indo cia Ngai cia mbara na tũkamenyaga kĩrĩa tũkũhũthĩra harĩa twakinya kũringana na ũrĩa ngoma ũkĩte, na nĩgetha na ithuĩ twahotana na twatorania rĩtwa rĩaku no rĩkũgocwo na nĩ rĩgũtĩo, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani rogocwo. Thank you muno pastor gũtũririkania ciugo icio. Mwathani rogocwo. Ngwenda kũmũririkania maũndũ maigana ũna nĩgetha tũcoke tweheane iheo citũ, na mahinda maya nĩ tũroya matho ũthiũ wa Ngai nĩgetha tũteithie kũmenya matukũ marĩa tũratũũra, nĩgetha mũndũ amenya ario nĩ Ngai amenya ũrĩa gũikara kana ũrĩa kwĩbanga. Mwathani rogocwo. Kiugo gĩkĩ twĩraga atĩ andũ a Ngai moraga nĩ tondũ wa kwaga kĩ? Ũmenyo, na ũmenyo nĩ wĩtagwo na gĩthũngũ knowledge, na mũndũ amenyaga erwo. Na mahinda maya tũrahoya nĩguo tweteire kwĩrwo nĩ Ngai ũrĩa tũgũikara. Ngai no atwĩre hau rĩngĩ ũikarĩte hera thiĩ hana, nĩgetha hihi akũrathime kana hihi nĩgetha ũtungata ũrĩa wĩnaguo ũtuĩke wa kuonekana, kana o ũrĩa angĩenda gũkwĩra, tondũ nĩwe ithe witũ na gũtirĩ ũndũ atangĩkwĩra tondũ nĩwe ũtũĩ, nĩ tondũ nĩwe watũmbire. Mwathani rogocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya nĩ wega tũthiĩ tũhoe makĩria ya mothe ahingũre matũ maitũ na meciria maitũ nĩgetha tũigue kuma kũrĩ we. Andũ nĩ maragia na nĩ maheanaga ndeto nyingĩ mũno, no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ ũiguaga kuma kũrĩ ũcio waragia? Tondũ he andũ magĩũka makwĩre Ngai aranjĩrire ngwĩre, no ũcio nĩ ithe witũ. We nĩ yakwarĩria yakwĩra ĩkona kana tiga kana atĩa. Koguo nĩ wega mahinda maya tũrahoya twĩre Mwathani, Mwathani twenda kũigua mũgambo waku nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũhota gũikara mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ nĩguo thirikari ĩraneanwo gũka administration ĩngĩ, warora na kũrĩa gwitũ nĩguo kũrũrire, warora kũrĩa Ithiraĩri nĩguo kũrũrire, warora na kũrĩa kuohĩrĩ nĩguo kũrũrire. Turie Mwathani ekũra tũikare atĩa na twĩke atĩa, na ona twamenya na tuigue kuma kwĩ Ngai nĩ tũgũikara kũringana na mũbango wake. Mwathani rogocwo. Koguo rĩrĩa tũrahoya tũtirahoya tu Ngai atũhe nyũmba ĩngĩ kana atũhe mũithikiri ũngĩ kana ngari ĩngĩ kana wĩra ũngĩ, aca, reke tuone the bigger picture nĩgetha tuone ũrĩa Mwathani arenda. Na nĩ tũrahoya nĩ tũingĩraga mahoya-inĩ o mũthenya thaa 2:30 cia ũtukũ nginya ciumia igĩrĩ cithire, kuma mũthenya wa ũmũthĩ in 2 weeks. Alafu na every Sunday thaa 2:00 cia ũtukũ na mũthenya wa Jumaine thaa 2:00 cia ũtukũ. Mahoya marĩa ma kawaida no tũthiaga na mbere. Koguo mũtikariganĩrwo nĩ hau ũguo, arĩa maheanaga na arĩa matũsupportaga mũthiĩ na mbere na gũtũsupport. Nĩ tuoyaga ceki, na ceki no wandĩke EGWC kana Ebenezer Grace Worship Center, na kana ũthiĩ harĩa Zelle wandĩke Ebenezer Grace Worship Center @gmail.com. waheana na Zelle nĩ cigũtũkinyĩra. Ĩyo nĩyo email address, Ebenezer Grace Worship Center @gmail.com. Kana hihi ũngĩenda gũtuona no ũtwarĩrie nĩgetha tũkwĩre njĩra ingĩ ciothe ũngĩenda kũheana nacio, na Ngai nĩ gũtũrathima. Koguo Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime, na rekei tũhoere mĩhothi. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa indo ici Mwathani iheanĩtwo nĩ andũ aku. Ngai nĩ ũheanaga Mwathani hinya wa kũruta wĩra, ona meciria magima, ona ũkaheana thayũ, ona rĩera rĩega rĩa andũ aku mahote kũruta wĩra, ona gwĩka maũndũ marĩa mekaga nĩgetha makagacĩra. Mwathani andũ yaku Mwathani nĩ marutĩte wĩra ona makahota gũcokanĩrĩria, na nĩ mamũraimwo indo harĩ indo iria Mwathani ũmahete na marĩa nyũmba-inĩ ĩno yaku. Ngai tũhoya Mwathani ũcirathime, ona ũcitherie, ona Mwathani ũcitũme cingĩhe na irute wĩra waku Mwathani kũringana ũrĩa Mwathani we ũngĩenda. Indo iria ingĩ Mwathani matiga mĩhuko-inĩ ya Mwathani ũrociriĩra citikarĩo nĩ mbũca kana memenyi kana ona ngũnga kana kĩndũ kĩrĩa gĩũkaga kũnina.
Rora thimando yaku Ngai no magite no marie na maitho maku maritha ati gutui ugwati mangiona ati nigetha maikie mbeca ciao kuria mwathani gutagio ni guikio ta macira-ini kana oro-ini wa thibitari mutono mwathani tuite mwathani uririkana andu aku mwathani no kamagitira ono kameka wega reke mwathani mangiona irathimo ciaku onera mwathani matanahota kuheana ni tondu matiri we mwathani wonaga maundu mothe uromwona no uromaririkana ni tondu uririkanaga andu aku Ngai tucoke twacoke ngatho ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu amen nitukwira rwimbo rumwe nigetha tucoke turikie 17 cia kiroho goca Jehova Ngai wa matu-ini na hinya waku wothe na ngoro yaku yothe no mwende muno na meciria maku. Bwana asifiwe. Amen. Na ugi waku wa ngoro yothe reke turugame rĩrĩa mangĩhota kũrũgama. Goca Jehova Ngai wa matu-ini na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende muno na meciria maku na ugi wa ngoro yaku yothe ndugetigĩre na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ ndukarekie igai rĩtabuthaga ũigua maathani nawe ũkamahingia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio tha igatoria cira wa Ngai ndugetigĩre na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ ndukarekie igai rĩtabuthaga wĩnyihie mũno rungu rwa mwathani wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũgekĩrwo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte ndugetigĩre na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ ndukarekie igai rĩtabuthaga ndukanegoce na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ twakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkoma na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma ndugetigĩre na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ ndukarekie igai rĩtabuthaga. Ngai tũrĩkie. Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mahinda mega macio ma rũcinĩ nĩ tondũ watwarire na kiugo kĩmuoyo na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũmenyerera na gũtũgitĩra tukiuma haha mwathani nĩ tũrahoya mwathani ũtũtongorie na ũtũhe hinya mwerũ ona roho waku Ngai atũteithie na tũtongorie nigetha mwathani tũngĩtuĩka gũcira maciaro na maciaro marĩa tũgũcira mangĩtuĩka ma gũtũũra tene na tene ĩtĩkĩra gũririkana o mũndũ wothe waku Ngai harĩa arĩ Ngai ona gĩgwĩta mwathani ũngĩmũigua nĩ tondũ mwathani aiguaga mahoya ona gũkaya kwa andũ aku Ngai ĩtĩkĩra kũririkana arĩa mwathani me thibitarĩ ona arĩa me njera na arĩa makuĩrĩirwo na arĩa angĩ macemanĩtie na maũndũ mangĩ maritũ angĩ mwathani me gatagatĩ-inĩ gaitũ na angĩ tũtimoĩ no mwathani andũ acio othe nĩ aku Ngai ũromaririkana na ũromatirĩra gĩthithi gĩaku Ngai nĩ twahoya mwathani gũkorwo gũtwarana hamwe na ithuĩ ona ũrathime wĩra wa moko maitũ nginya tũngĩtuĩka gwĩka maũndũ mwathani ma kũgacĩra na mangĩtuĩka maũndũ macio mangĩtuĩka ma gũtherema nigetha mwathani andũ matuona makona wega na ũtugi waku na nĩ ũndũ wa Yesu Kristo twahoya ona tũcokie ngatho amen. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru rĩu nĩ rũrĩko ciothe tene na tene amen. Wega wa mũrathime amen.